tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũthenya wa mũthenya nĩ kũrĩ ndũmĩrĩri ngaiyũkĩte thĩinĩ wakwa. Yes. Ĩgũkorwo ĩkĩarĩria ũhoro wa mĩciĩ. Nĩ tondũ ithuĩ twĩ product ya mĩciĩ na mũndũ wothe umĩte mũciĩ-inĩ. Yes. Na ĩraria ũhoro wa mũtumia wa Kirikaniro. Nĩwe mũteithia. Na mũthuri wa Kirikaniro nĩwe mũthamaki kana mũtongoria. Na no ĩgũkorwo ĩkĩaria ũhoro wa mũtumia wa kawaida. Nĩwe mũthũkia. Na mũthuri wa kawaida nĩwe kĩũmbani kana kĩhũngũrio. Kĩũmbani kana kĩhũngũrio. Nĩyo ndũmĩrĩri ĩyo ĩkabĩte maũndũ macio mothe. Maandĩko nĩ manjia gũtwĩra atĩ harĩa mũtumia aingĩrĩire nĩ rũbaru rwarutirwo thĩinĩ wa mũndũrũme. Na mũndũrũme ombeirwo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Hau harutirwo rũbaru rĩ, ona ũmũthĩ ũyũ mũndũ wothe ũkoragwo akĩnyitana na mũndũ wanja nĩgetha mambĩrĩrie mũciĩ, no nginya mũndũ wanja ũcio akorwo nĩ rũbaru rwaku. Nĩ tũkũmenya atuĩkaga rũbaru rwaku atĩa, na ũngĩmenya nĩ wĩ atĩa. Tondũ matukũ-inĩ maya nĩ kũrĩ andũ mahikanagia, akaga kũmenya kana nĩwe Ngai amwathĩrĩirie atuĩke wake. Na ũngĩikara na kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku, nĩ gũgũtheca gĩgũthecaga. Ta rĩu angĩkorwo nĩ rũbaru rũnene gũkĩra harĩa rwarutirwo, rũtingĩiganĩra. Na ũmũthĩ ona no ũhikie mũtumia age gũkaiganĩra gwaku, tondũ ti waku, rũbaru rũu ti rwaku. No rũbaru rũrĩa rwĩ rwaku nĩ rũiganagĩra. Mũreri wa barothi wa thayũ, karibu sana harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ. Tũragũka ĩmwe kwa ĩmwe twĩ Meg's Kitchen, Kiambu Road. Ũngĩenda tũirio twega ũrĩ ũhũne, ranji, breakfast, supper, irio cia mĩthemba yothe citarĩ na goro, handũ hega hahoreru ũrĩ ũtarĩ na pressure, gũtarĩ na andũ aingĩ. Ũgũka Meg's Kitchen haha Kiambu Road, ũgũka barabara-inĩ, ta rĩu harĩa njikarĩte ndĩ haha Meg's Kitchen nĩ ndĩrona Axis kana Axis Motors, hau mbere ngona Motor Hub, ngona Vineyard, koguo ngwĩciria no guess harĩa ndĩ, na ndĩ haha gũthiĩ Siata Mall, is around 300 meters or even 200. Koguo ndĩ haha ndĩrona bara, ndĩrona ngari, ndĩrona kwa jirani Vineyard, ndĩrona Ridgeways Hotel kana Ridgeview. Koguo marĩ o bara-inĩ na mena kamũtitũ gathaka haha thĩinĩ wĩkwo na igongona ũrĩa ũthĩ ũngĩenda gwĩka, ngwĩciria ũgũcera gũkũ Meg's Kitchen Kiambu Road. Waiga nĩ watũmwo nĩ barothi ũkaheo 20% discount nginya irio-inĩ, ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. Koguo nĩ wega ũcere haha Meg's Kitchen ũrĩe na family yaku wega, ona no ũrehe mwendwa waku kana family ũru no kũrehe mũndũ wene. Koguo gĩũka Meg's Kitchen ũkana ũrĩa wĩ waku, ũndũ ũcio ũkorwo nĩgetha mũkenerere irio, otherwise mũtingĩhota gũkenerera na wene. Wanyita ũhoro ũcio ndĩrakĩoka ndĩarĩria andũ ahonoku nĩcio ũgakorwo ũrĩ mwega mũno makĩria. Itanoima kũu reke ngũthũkie na ihenya mũno kamũiria ngaribicĩte Pastor George Mwai nĩgetha twĩrore igũrũ rĩrauga Bethel Gardens Kitengela tũtigĩtie broti cigana 6 peke yake, na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Bethel Gardens Kitengela as per now. Na nĩguo producer nĩ arakuonia mbica thaka cia kũrĩa Gĩtengera, cia harĩa mũgũnda ũyũ witũ ũrĩ ũtanakinya hena thukuru international ĩhũrĩtwo Oloika School. Ũkĩambĩrĩria haha Ola harĩa tũrauga nĩ ndagĩka 6 kuma highway na nĩho Ola ĩrĩ, wambe ũcemanie na Acacia Premier Villas, Acacia Premier Gateway, ũkore Acacia Crest Academy, Catholic Diocese of Gong hau nene mũno makĩria, ũkore Osoit Gardens, Baraka Gardens, ũkore Free Pentecostal Church Baraka, ũkore Senior Chief Mutumia Primary School, gatagatĩ ka indo nyingĩ iria irĩ gĩikaro gĩkĩ. Na ndũkariganĩrwo kwĩna mĩciĩ ya andũ aingĩ mũno area ĩno, among them being about 10 estates iria cirĩ area ĩno, na andũ individual arĩa makĩte gũkũ. In fact ũngĩenda mwako kana mwakĩre wa ũrĩa gwaka ndũngĩ handũ ha ũkore maũndũ mega mũno makĩria. Rĩu gwĩka atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũigithia haha ndakũrĩ tigarĩte broti 6 na 50 by 100 in size, tũroiga ũrĩhe cash milioni 1 kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, na that is within 1 month ũkorĩkĩtie kũrĩha. Nake mũndũ wa installment nĩ 1.1 arute deposit ya 200,000 icio ingĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Tondũ gariganĩrwo nĩ broti 3 itigarĩte, koguo ona wa maĩrĩrio gũkora ciĩthiru, kwĩna maĩ site na kwĩna thitima, na nĩnjũ nĩ ũkũrĩa mbica icio ciothe nĩ producer. Ũndũ wa bata waguo nĩ kũmenya nĩ atĩ thogora ũcio nĩ inclusive of title deed na title ĩ tayari. In fact part of andũ acio magũrĩte broti ici tũrarĩ nacio 31 nĩ mamũkĩrĩte title ciao, ũmwe wao warĩ
ni mwandu na mabukirite taito ciao koguo gwehoko nawe wona wekati no kuokuya teithia kuna dushokoro mwana transfer gwiko namba cia thimu ni 0798008008 iyo ni yakwa kana ya Felicio 0725342987 etia mafu mundu ituregetha dushokoro mwega we murata wa ma na wafata kuri ithui na nitukenagira we gutunyitirira Faruthi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni go subscribe channel-ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira angikorwo ni ukwenda gutwika omwe witu thiini wa channel ya Faruthi wa Thayo TV hihinya button ya join area ligainie na kiugo subscribe no shagure gatagati-ini ka lifetime membership Faruthi TV partners na Faruthi TV diehards. Faruthi TV wega umagana mushie tuna Pastor George Mwai origi uko studio shito cia Faruthi wa Thayo TV. Karibu sana Pastor George Mwai once again. Asante. Nagushi ni uko na nira hanini tondu gushire tweja studio getha producer hota ukapcha thauti gaku wega. Karibu sana. Asante. Ndiye murori wa Faruthi wa Thayo TV kwatukira kamera elia mirori wa Faruthi wa Thayo TV ndakugeithia muno aria othe ratwirorera na ngakunyita ogeni ni getha tuigue kia kana tuigue ndumiri ya muthenya wa umuthi. Yes. Ngai arekereirie thiini itu. Wow, karibu sana riu wenu wakunjira hare tukwambiriria nie ndi na gikunjo tuigire ndumiriri yothe no nginye beso na maandiko na riu nikio muthenya wa umuthi ngire na gikunjo niguo tutigirire undu wothe Ngai aroiga nitwawona maandiko-ini. Okay, muthenya wa umuthi ni kuri ndumiriri Ngai ekete thiini wakwa. Yes. Igukorwo ikiaririo horo wa micii ni tondu ithuĩ twi product ya micii na mundu wothe umite mucii-ini. Yes. Na irario horo wa mutumia wa Kirikaniro niwe muteithia na muthuri wa Kirikaniro niwe muthamaki kana mutongoria. Na no igukorwo ikiario horo wa mutumia wa kawaida. Yes. Niwe muthukia na muthuri wa kawaida niwe kiumbani kana kihungurio. Kiumbani kana kihungurio. Niyo ndumiriri we kabita maundu macio mothe. Nitukwambiriria ibuku-ini ria Genesis. Muthuri wa Kirikaniro no nonekaga atia? Genesis 1. Genesis 1. Muhari wa 26. Genesis 1 muhari wa 26 eroiga atiriri. Ati ningĩ Ngai akiuga atiriri nitumbeni andu matariĩ ta mĩhianĩre itũ mahanane na ithuĩ nao mathage ciũngũyũ cia rĩera-inĩ na nyamũ iria irĩ na njoya cia rĩera-inĩ na nyamũ cia magũrũ mana na nyamũ ciothe cia gũkũ thĩ o gwata kanyamũ o gothe gatambi karĩa gatambaga thĩ. Koguo maandĩko marauga atĩ nake Ngai akiuga reke itũmbe andũ mahana ta ithuĩ. No mundu uria wombirwo wa mbere ari mundurume na akĩigwo mũgũnda wa Edeni ta ũrĩa maandĩko maugaga na akĩheo wathani wa gwathaga nyamũ thamaki kĩndũ gĩothe Ngai ombĩte. Koguo mũndũ ũcio ombirwo muthamaki kana mutongoria ucio niwe muthuri wa Kirikaniro na akĩheo wathani nĩ Ngai wa gwathaga kĩrĩa gĩothe Ngai ombĩte. Position iria muthuri ũcio aigirwo nĩ Ngai rĩ nĩ akũroraga kĩrĩa gĩothe Ngai ombire na akĩũmbua muthamaki. Koguo nĩ mutongoria wa maũndũ maingĩ mũno ona nginya ũmũthĩ ũyũ. Kĩtũthi na mbere. Haya. We Ngai agĩgĩtũma kũgĩe andũ matariĩ ta mũhianĩre wake mwene agĩgĩtũma magĩe na mũhianĩre o ta wa Ngai agĩtũma magĩe kuo marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ mũka. Nake Ngai agĩkĩmarathima akĩmera atĩrĩrĩ ciarai mũno mũthege mũiyũre thĩ na mũmĩtorie. Ningĩ mwathage ciũngũyũ cia iria na nyamũ iria irĩ njoya cia rĩera-inĩ ona nyamũ yothe ĩrĩa ĩthiangaga thĩ. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ ta onei nĩ ndĩmũhete kahuti o gothe karĩa kagiaga handũ ona hathĩ yothe ona harĩa yakinya o karĩa koimagia mbeũ ona ningĩ mũtĩ o wothe ũrĩa wĩna maciaro marĩa me mbeũ thĩinĩ wamo mĩthemba ĩyo yothe rĩ ĩgũtuĩka ya irio cianyu. Nayo nyamũ o yothe ya
umwe yothe ya weru ona nyamu yothe ri njo ya riera-ini akanyamu gothe karia gatambaga thi o icio ciothe muoyo ri ndicihete kahutio gothe karia karuraga gatuike irio ciacio ugituika o uguo. Koguo mandiko maratwira ati hindi ya Ngai yombire mundurume na ndauga mundurume ni wari wa mbere kumbwo agicoka hagikiombwo mundu wa nja akirutwo rubaru-ini rwa mundurume othe maigirwo mugunda-ini wa Edeni na makiheo wathani mundurume akiheo wathani wa gwathaga kiria giothe kiari thiini wa mugunda ucio. Koguo Ngai amutuire mutongoria na akimutua muthamaki nigetha athamakagire indo iria ciothe ciari kuu. Koguo position iria mundurume aigirwo ni Ngai angiaga kurugama position iyo ri ndatuikaga mundurume niwe wari oe majukumu maria mothe mari thiini wa mugunda ucio. Ona muthenya wa umuthi mundurume niwe muthamaki wa gwake mucii na koguo niwe majukumu ma gwake mucii akimenya ena ciana ena family ena mutumia agakimarora akora responsibility ciao no angiaga gwika uguo ri ndatuikaga mundurume wa kirikaniro. Koguo muthenya wa umuthi nitugukorwo tukiaririria uhoro ucio na nituguthie thiini wa mandiko Genesis 2:15 okiambiriria 2:15 iriga atiriri nake Jehova Ngai agitwara mundu ucio ombite akimuiga mugunda ucio wari kuu Edeni aurutage wira na uikaragie. Nake Jehova Ngai agiatha mundu ucio akimwira atiriri muti o wothe uria wi mugunda uyu ri niurekererio uriage no riri muti uria wa kumenyithania wega ona uru ndukana urie nigukorwo muthenya uria ukauria no muhaka ugakua. Koguo mandiko marauga ni acokirie akiheo ni Ngai agithia kiguo mugunda ucio wa Edeni. Koguo ni kuri position iria mundu ucio aigirwo na ni kuri wira uria heirwo na ni kuri maatho maria Ngai amurire ha ndukanakire macio nimo maatho maria mundurume aheirwo. Position iria mundurume aigirwo ri angihera position iyo yake ri ndatuikaga mundurume. Tariu thiini wa mucii mundurume niwe mutongoria wa mucii angihera position iyo ya gutuika mutongoria wa mucii kana age gukorwo na wigiririki wa family yake ri ucio ndatuikaga mundurume wa kirikaniro. Nitukuigua atuikaga mundurume wa muthemba uriku nituguthoma thiini o Genesis iyo kuma hari 2:21 nake Jehova Ngai agituma mundu ucio agwatwo ni toro munene muno agigikoma ningi akimuruta rubaru rumwe agicokania nyama hau ruma ningi akimuruta rumwe agicokania nyama hau ruma na ruo rubaru ruu Jehova Ngai arutire mundu ucio akirukumbania rugituika mundu muka agicoka akimutwara kwi mundu nake mundu ucio akiuga atiriri riu kai uyu niwe ihindi rimwe riumite mahindi-ini makwa ona nyama yumite nyama-ini ya mwiri wakwa ni wega etagwo mundu muka tondu arutirwo thiini wa mundu murume tondu wa uguo ri mundu murume ni atigane na ithe na nyina magwatane na muka na weri matuike mwiri umwe na wacio eri mundu na muka mari njaga na matiguaga tho. Koguo mandiko marauga ati muthenya umwe ri thutha wa ihinda inene ria kuona mundurume ni araikara wika thiini wa mugunda ucio wa Edeni na nyamu iria Ngai yombite ni aciombeire partner no mundurume ndari. Ngai akiona mundurume ni kuri kindu atigitie mandiko marauga ati Ngai agituma anyitwo ni toro akimuruta rubaru na agicokania nyama icio akimumbira mundu wa nja uria maganirirwo niguo mandiko maugaga atuike mumuteithia wa wira uria Ngai amuhete. Ni muthamaki ni mutongoria ni kuri wira uria Ngai amuhete akiumbirwo mundu wa nja atuike mumuteithia na mandiko marauga atiriri ati nao makini kana Ngai hindi iria ombire mundu wa nja akimurehe kuri mundurume akimatua kindu kimwe. Koguo mundu murume akiuga atiriri mundu ni aritigaga ithe na nyina makanyitana na mundu wa nja magatuika kindu kimwe. Koguo mandiko ni manjia gutwira ati haria mutumia aingiriire ni rubaru rwarutirwo thiini wa mundurume na mundurume ombeirwo kiria kimwagiriire hau harutirwo rubaru ri ona umuthi uyu mundu wothe ukoragwo akinyitana na mundu wa nja nigetha mambiririe mucii no nginya mundu wa nja ucio akorwo ni rubaru rwaku. Nitukumenya atuika rubaru rwaku atia no ngimenya ni wi atia tondu matuko-ini maya ni kuri andu mahikanagia akaga kumenya kana niwe Ngai amwathiriirie
atuĩke wake na ũngĩikara na kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku nĩ gũgũtheca gĩgũthecaga. Ta rĩu angĩkorwo nĩ rũbaru rũnene gũkĩra harĩa rwarutirwo rũtingĩiganĩra, na ũmũthĩ ona no ũhikie mũtumia age gũkaiganĩra gwaku tondũ ti waku, rũbaru rũu ti rwaku, no rũbaru rũrĩa rwĩ rwaku nĩ rũiganagĩra, atuĩkaga mũgũteithia wa maũndũ marĩa Ngai akũhete, inyuĩ rĩ mũkeyaka. Koguo nĩ tũkũmenya mũndũ angĩmenya atĩa rũbaru rwake, tondũ nĩ njũĩ nĩ harĩ na challenges nyingĩ mũno ya kũmenya. Nĩ ingĩmenya atĩ ũyũ nĩwe mũtumia ũrĩa ndombĩirwo nĩ Ngai tũikaranie, no maandĩko nĩ magũtwĩra tondũ maandĩko nĩmo marũngaga. Tũgũthiĩ Genesis 24 mũhari wa 10 Genesis 24 verse 10. na nĩ tũkũmenya mũndũ angĩmenya atĩa rũbaru rwake. Tũthome nginya 21. Ningĩ ndungata ĩyo ĩkĩoya ngamĩĩra 10 thĩinĩ wa ngamĩĩra cia mweneyo, igĩkũũra igĩthiĩ ikuĩte mĩthemba ya indo ciothe iria njega cia mweneyo. Igĩgĩũkĩra igĩthiĩ Mesopotamia, igĩkinya itũũra rĩa Nahoru. Na kĩhwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ anja mathiaga gũtaha maaĩ, igĩtũma ngamĩĩra ciao iturie nduna kũu ngarũko ya itũũra rĩu hakuhĩ na gĩthima kĩarĩo kĩa maaĩ. Ningĩ ikiuga atĩrĩrĩ, we Jehova we Ngai wa Ibrahimu, mũthuri ũrĩa mũnjathi, ndagũthaitha ũndũngie mũnyaka ũmũthĩ, ũgĩtuge mwathi wakwa Ibrahimu, ta one ndikĩrũngie o haha itherũkĩro-inĩ rĩrĩ rĩa maaĩ, na wairĩtu andũ arĩa ene itũũra rĩrĩ nĩ hĩndĩ maroka gũtaha maaĩ. No kĩreke gũtuĩke atĩrĩrĩ, atĩ mũirĩtu ũrĩa ndĩrĩra ũũ, ta gũithagũithia ndigithũ yaku ngunde tũĩ, nake oige atĩrĩrĩ, kunda ona ngamĩĩra ciaku nacio no ngũcinyuithia. Mũirĩtu ũcio rĩ, nĩ agĩtuĩke nĩwe ũrĩa wathĩrĩirie Isaka ndungata yaku, niĩ na niĩ tondũ wa ũguo menye nĩ ũtugĩte mũthuri ũcio mwathi wakwa. Na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ ona itanarĩkia kwaria, Rebeka agĩkiumagara mũirĩtu waciarĩtwo nĩ Bethueli, mũrũ wa Milika, mũtumia wa Nahoru, ũrĩa mũrũ wa nyina na Ibrahimu, na arĩ na ndigithũ yake kĩande. Nake mũirĩtu ũcio arĩ mũthaka, nake mũirĩtu ũcio arĩ thaka mũno akĩonwo, na arĩ mũirĩtu gathirange. Ndonanĩtwo nake nĩ mũndũ, nake agĩikũrũka agĩkinya itherũkĩro-inĩ rĩu, akĩiyũria ndigithũ yake maaĩ agĩcoka akĩhaica. Nayo ndungata ĩyo ĩgĩteng'era ĩmũtũnge, ĩkiuga atĩrĩrĩ, tahe tũĩtwo ndigithũ ĩyo yaku ngunde. Nake akiuga atĩrĩrĩ, kunda mũthuri ũyũ, agĩkĩhiũha akĩgũithagũithia ndigithũ yake, akĩmĩnyitĩrĩra na guoko akĩmũkundia. Na arĩkia kũmũkundia agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, ngamĩĩra ciaku o nacio nĩ ngũcitahĩra o nginya ciganie. Agĩkĩhiũha kuonoreria maaĩ macio marĩ ndigithũ yake mũharatĩ-inĩ, agĩcoka agĩteng'era gĩthima-inĩ rĩngĩ atahe maaĩ o nginya agĩtahĩra ngamĩĩra ciake ciothe. Nake mũndũ ũcio akĩmwĩrorera mũno o akirĩte ki, amenye kana Jehova nĩ agacĩirie rũgendo rũu rwake kana tiguo. Agĩkinya atĩrĩrĩ, ngamĩĩra ciarĩkia kũnyua maaĩ, mũndũ ũcio akĩruta gakũnjũ ga thahabu ka nuthu ya cekeri, kangĩthimwo ona tũturo twĩrĩ twa cekeri 10 cia thahabu, tũgĩthimwo twa kũmũkĩra moko. Akĩmũũria atĩrĩrĩ, wĩ mwarĩ waũ? Ta njĩra. Ningĩ rĩ, gwa thoguo mũciĩ kwĩ handũ tũngĩrara? Nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndĩ mwarĩ wa Bethueli mũrũ wa Milika, ũrĩa aciarĩire Nahoru. Ona ningĩ agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, twĩna rũhuti ona ria rĩa kũrĩo nĩ nyamũ rĩiganu ona handũ hangĩrarwo. Nake mũndũ ũcio akĩinamĩrĩria mũtwe akĩgoca Jehova, akiuga atĩrĩrĩ, Jehova we Ngai wa Ibrahimu, mũthuri ũyũ, mũthuri ũrĩa mũnjathi, arogathwo o we ũrĩa ũtarĩ atiga gũtuga mwathi wakwa ona kũmwĩka maũndũ mama. Ningĩ ona harĩ niĩ rĩ, Jehova nĩ andehete ona njĩra akanginyia mũciĩ wa andũ a mũhĩrĩga wa mwathi ũcio wakwa.
Koguo mandiko marauga ati ni gwakinyire ihinda na Isaka agibatara kugia mutumia. Na uria Ibrahimu mariti na ndungata yake ati ni ugathii ucaririe Isaka mutumia kuria ngagwatha. Uguo niguo ndungata iyo yekire. Mandiko marauga ati yoire ngamira 10 cia mwathi wayo na ikio iheo cia guthi gutuga muiritu uria aricoka nake atuike mutumia wa Isaka. Na hindi rio ile ngamira 10 athie arugamire githima-ini kiari na kuria Mesopotamia. Na hau arugamite ri kiria giatumire amenye ati Rebeka niwe wari mutumia wa Isaka, mandiko maugaga ni kuhoya hoire. Akira Ngai githima-ini giki kana itherukiro-ini riri ndugamite. Na gutuikia ati riri airetu tondu ni igima guka hwa-ini gutaha mai ri uria ndirira ainamirie ndigitho yake mai nyue na atahire nginya ngamira ciakwa mai, ucio ni ndimenya niwe mutumia wa Isaka. Koguo na muthenya wa umuthi mundu wothe wethaga mutumia kana urenda kumenya rubaru ruria rwi rwake ni kuri maundu maria ungiigira Ngai umwire mwathani ngigacemania na muiritu hana ona nona ni ngamenya niwe rubaru rwakwa na ni kuhoya wa hoya toria ndungata ino yahoyaga. Na mandiko marauga ati Ngai ni acokirie mahoya tondu oguo thia na mbere na kuhoya ri uguo no guo Rebeka aumirire. Ona wewe hau uraigua ati ni ukinyite ihinda ria kugia mucii ri ni wega muno uge na ihinda ria guturia maru uthaithe Ngai umwire nie ni ngwenda kumenya rubaru ruria rwi rwakwa na kuria tugacemania na uria rwakwa ruhana. Turariririe horo wa muthuri muiritu urenda kuhika kana mwanake urenda kuhikania, no uturie maru uhoye Ngai wire mwathani ungikandehera mundu hana ona nona ni ngamenya niwe wakwa. Koguo ungikareherwo mundu tari na maundu maria wahoete ukamenya tiwe na ndukanahingicike kugwa mutego-ini wake. Mandiko maratwira ati ndungata iyo ni kuhoya yahoyaga ikira mwathani muiritu uria uriuka githima-ini giki tondu iritu mokaga ingi. Onawe muiritu uratwirorera ri arume ni meguka ingi, ukumenya ati ucio niwe muthuri waku. Ni ihinda ria guturia maru uthaithe Ngai nigetha Ngai akurehere characteristics cia muthuri uria we mwenyewe wendaga. Nawe muthuri ri airetu tondu ni meguka ingi ri ukumenya ati ucio niwe mutumia waku uria wendaga. Ni guturia maru hoye Ngai umwire mwathani ni ngwenda muiritu uria ugoka kana uria tugacemania kuria guothe mugacemaniria agakorwo na maundu maya na maya. Na koguo ndukagwa mutego-ini wa kugwa mucini uria utari waku kana kihiko-ini kiria gitari giaku. Hindi ria ndungata iyo yahoyaga Ngai agicokia mahoya. Mandiko marauga ati muiritu ucio wetagwo Rebeka akiumira akuite ndigitho agiuka, na hindi ria ndungata ino yamuririe kana no anyue mai ri akiinamiriria ndigitho yake muthuri uyu akinyua agicoka na agitahira ngamira ciake uria muthuri uyu ahoete. Ni ngwenda wicirie horo wa ngamira na munyure wacio wa mai ati muiritu uyu ni ahotire gutahira ngamira 10 mai ikinyua na ikinyotoka, agicoka agikaribisha ndungata ino otoria yahoete kwa mucii na akimura kuu kwina ria riingi muno ria kurio ni ngamira akimunyita ugeni. Na koguo mandiko marauga hindi ria muiritu ucio ka maundu macio ndungata ino ni gukira yakirite nigetha irore kana Ngai ni akugaciriria rugendo ruria aumagarire athie gucariria Isaka mutumia. Na hindi ria onirie ati niwe mandiko marauga ni guturia turirie maru akigoca Ngai tondu Ngai ni acokia mahoya maria ahoete. Muthenya uyu wa umuthi ni kuri andu ingi muno marenda micii na uria murikaga micii-ini tiguo Ngai akoragwo muhaririirie. Na nikio kuri na divorce nyingi tondu uria murahikania ihiko icio citirakorwo na ungai na nikio cirathira na ihenya tondu kiria kiambitio ni Ngai gitithiraga. Ni kuri andu ingi muno mahikanagia tondu ni macemania ngari-ini makaraniria mwanake na muiritu kuria muiritu aguthia andu wendo wi na kuma hau mugabanga rugendo rwa kuinuka na agathie agatuika mutumia waku. No tondu ndwagire na ihinda ria kuhoya Ngai ona ndukwihariria kuhikania we ni guthii guthiaga wona muiritu mwaraniria na ni mwahikania. No tondu gutiu ndukuritie Ngai ri kihiko kiu ni kiagaga guikara. Ni kuri andu angi mahikaga na maundu mangi fani muno ati mundu agutumitwo githii macemania na mwanake ahika na athie ahika nginya na mutu. Kihiko kiu ni kiagaga gutura tondu kihiko kiu gitire na ungai. Gutire kindu kiega ta muthingi uria wambagio na ungai ucio nduthiraga. Ni kuri iritu aingi muno kana anake umuthi undaigua magicita sleep over muiritu ni athie kwa mwanake ni arara kuo ni etigira gucoka kwao
nigetha ndagakiurio ni ithe kana nyina ni ahika no ti undu uma muhariririe hatiuma na ungai hatiuma na kindu gia kumenya ati muiretu uyu niwe na koguo maraikarania mieri kana mwaka magatigana tondu kihiko kiu gitiambicitwo na ungai hindi no megutigana no matigane hihi kwina nginya ciana na muiretu agathie na mbere na gucaba tondu agwire moko-ini ma kihiko kiria gitari giake na kihiko kiu gitituraga koguo muthenya wa umuthi we uretha mucii we uretha muiretu wa kuhikia turia maru hoye Ngai maundu maria ukuhoya Ngai ma muiretu uria ungienda ni ukareherwo na ni ukamenya kana niwe na ndukagwa mutego-ini wa kuhikania mweri mutigane kana uhikanie mwaka umwe mutigane tondu kiria Ngai akambiriria ni gigatura. Uigithia riu ni ucenjetie tita tene riria andu maigithagia mahingite maitho nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya kanitha munene wa Catholic Kitengela na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 tu kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni cia 50 by 100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni imwe nayo installment milioni imwe na ngiri igana rimwe. Urihe deposit ya ciringi ngiri magana meri icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Book plot yaku muthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. Nituguthie thiini wa thimu thate wanu muhari wa 10 ndimo thate wanu muhari wa 10 Mutumia ngathari angioneka no ni amuthogora wake ni ukirite muno wa ruru iria ndune Mandiko ma marauga atiriri nitugire tukwaria horo wa mutumia wa Kirikaniro na niwe mutumia ngatha niwe muteithia. Mandiko marauga atiriri mutumia uyu angioneka no thogora wake ni ukirite wa waru iria ndune koguo ti mutumia wonekaga uguo ni hauri ni kindu guthogorera angionekana no ni amuthogora wake ni ukirite muno wa ruru iria ndune ngoro ya muthuri we niwe ihokete na muthuri ucio ndari kiagaga kuona thuguri ati ngoro ya muthuri we ni ihokete mutumia ucio na ke muthuri we ndakiagaga kuona umithio kana thuguri ndagaga kuona umithio na ndaturage mukia muthenya wa umuthi ri ihiko nyingi muno ni irathira ni undu wa kwaga kwihokana na nikio ndauga kihiko kingiambirio na ungai we uhoyo menye rubaru ru ni ruo rwaku mutirigia na undu wa ukorwo mwena insecurity ya kwaga kwihokana tondu Ngai ni amunyitithanirie amutwite kindu kimwe inyuene ni gukurania murakurania koguo mutumia ndokaga ngombo mutumia ni muteithia wa muthuri nigetha makuranie na makane make kihiko kiao. Mandiko maroria atiriri mutumia ngatha angikioneka no thogora wake ni ukirite wa ruru iria ndune muthuri we ni amwihokete koguo hatikoragwo na undu wa kwaga kwihokana either ni muthuri mutumia athie thi cia nanja mutumia ngatha muthuri wake ni amwihokete either ni mutumia ati guku bururi wa Kenya muthuri athie thi cia nanja muthuri wa Kirikaniro mutumia ni amwihokete mutumia uyu matuku mothe ma muoyo wake no wega amwikaga ndangimwika uru ati matuku mothe ma mutumia ngatha ekaga muthuri wake wega no ndangimwika uru ni kuri na cases nyingi tuiguaga cia gucio ati ukaigwa mutumia ni atherukirie mai ni acina muthuri ucio ti mutumia ngatha. Mandiko marauga ati mutumia ngatha ndangika muthuri wake uru matuku mothe ma muoyo wake ri amwikaga wega. Ni kuri cases nyingi cia nakorwo kuo mutumia ni athecire muthuri na kahiu ni amurengire ciiga cia thiri ucio ti mutumia ngatha. Mandiko marauga mutumia ngatha ekaga muthuri wake wega tondu makinyitanire niguo makane mateithanie make mucii yethagira guoya wa ng'ondu na ndigi cia uguta
agacirutithagia wira wa moko make ari ona mwiyendero ate mutumia ucio ni arutagira wira na arutaga ngoro yake iyendeire ti kuringiririo koguo nigetha atuike ati ni agu support muthuri ni kuri mawira maria akoragwo akiruta maria ngoro yake iyendeire nigetha support muthuri na nigetha mathii na mbere na gwaka mucii wao ona mekurie maundu-ini maingi ahuana ta marikabu iria cia biashara ni uria thuguraga irio ciake okuraya ona arokaga gukira kuri utuku akagagura andu a nyumba yake ati arokaga gukira tene akagagura andu a nyumba yake koguo mawira make ma mucii ni atigaga ni akoragwo arutite arokaga gukira tene akahariria muthuri na ciana kana mundu wothe wi mucii ucio tondu ena quality cia mutumia ngatha no ti mutumia ati ukomaga nginya thaa 5 ciana ni muthuri urahariria ithiage thukuru ati ucio no mutumia ngatha ucio ti mutumia ngatha okiraga tene akahariria andu a mucii wake akaruta mawira make ma mucii agicoka guthie kuri arathie ona arokaga gukira kuri utuku akagagura andu a nyumba yake cio ndungata ciake cia airitu agaciathirira mawira macio ataranagia uhoro wa mugunda muna akaugura akauhandithia mithabibu na urimi wa moko make eohaga hinya njohero na kuyoha mwihotoro na kunyitia akanyitagia moko make marute wira ati mandiko maruga ati ni kuihotona ehotoraga akenyitia moko make makaruta wira koguo mundu wothe wi mutumia ngatha muthuri ndatuikaga mukia tondu mutumia ucio ni mwirutiri mawira mandiko maruga ati aguraga nginya mugunda na mbeca ciake we mwenyewe koguo ni mutumia wikio ni mutumia wikiraga kio mawira-ini make ma go support kihiko-ini kiria akorire tondu ni giake muthuri ni wake ni rubaru rwake koguo ni makuranagia muno uguo niguo mandiko marauga nionaga ati wonjorithia wake ni uri wongereri tawa ni uri wongereri tawa wake ugakiraraga o giakanaga kindu kiria giothe mutumia ucio ekaga ni githeremaga agikorwo ni wonjoria undu wothe ekaga mawira mothe arutaga ni matheremaga agwatagirira muti uria wa kuogothithia uthi na kio gicune agakinyita na hi akubaturagiriria andu aria athini ruhi eni aria agi agakimatwamburukagiriria moko ati ni mutumia mutana ni muheani mandiko marauga ati ni kana ni kuheana heanaga agateithia aria athini akamahe kiria athukumite na kiria nakio ni mundu gayanaga na andu otoguo tuigua ati Rebeka hindi ria erirwo ni muthuri uria he mai inamiriria ndigitho yaku nigetha nyue mai ni amuheire tondu ngoro ya mutumia ucio ri ni ri utana ni agayanaga kiria nakio na andu aria angi na icio nicio quality iria ciari na Rebeka na nikio atukire mutumia ngatha kuri Isaka ndaceka yagira andu agwake kungi gwa tharuji ni gukorwo andu ake othe mehumbite nguo muthemba uria mutune ati kungikorwo na gathina ri we mwenyewe ni amenyaga family yake ni amihariirie wega kana ni amitigire njega mandiko marauga ati hindi ria kwagia theruji kana heho we mwenyewe ni akoragwo akimenya andu acio ni amatigire mena nguo cia kumagiririria heho kana maundu maria mangiuka ni atigire hariirie mucii wake wega na andu ake wega koguo ndakoragwo na thina ona ekuria ri ni amenyaga family yake ni njega tondu ni atigire amihariiria wega ningi ni atumagira mirengeti ya kwara iri micora na nguo ciake ni cia gatani iria njega na tama wa rangi wa zambarau muthuri we ni ekuranire ethome riria ikaranitie na athuri a bururi ati mandiko marauga ati muthuri we ni amenyekaga ona hindi ria ikaranitie na athuri aria angi a bururi ri muthuri ucio ni amenyekaga uyu ni wa mutumia ngatha ni kuringana na uria muthuri ucio aikarite thayo uria naguo gikeno kiria enakio uria ahumbitwo uria atheretio ona muingi-ini kana mbere ya athuri ni amenyekaga wega ati uyu ni wa mutumia ngatha mutumia ucio ni atumaga matonyo magatania kimendagia ona micibi agathondeka o igithiaga na muhuri wa biashara hinya ona uteku nicio nguo iria ehumbite uria ungiuka thutha agakiuthekagirira
kanua gake atumuraga na ndeto cia ugi uria wa ma na kirira kiria ki rurimi-ini rwake ni kiria gia utugi nitugire wega ate muthuri ni wombirwe muthamaki na mutongoria nake mutumia akiombwa muteithia na ni mwinyihia wa muthuri koguo mandiko marauga atiriri kanua gake ni gakoragwo na ciugo cia ugi mutumia ucio ni ahotaga kurora muthuri akamenya muthuri ucio ni murakaru ciugo iria akuhuthira citagutumura ngui ni ahotaga guthairira thayu gwake mucii ni aragie ciugo cia ugi muno hari muthuri wake iria itangituthura ngui kana citume muthuri arakare kuroreria ni aroragiriria mithiire ya andu a nyumba yake ndariagira irio uguta ciana ciake ni irugamaga ikoiga arorathimwo muthuri we onake ni kugatha amugathaga akamwira andu anja ni aingi mana tuika ngatha no weri ni umakirite othe ate ciana cia mutumia ucio ngatha ri ni kurathimithia irathimithagia mami wao ni kuri andu aingi muno manarerwo ni atumia ngatha na magatuo makamentwo wega ni mutumia ucio magatuika kindu kiega muturire-ini ate mundu ucio arugamite mbere ya andu ni ugaga ni itangiarerirwo ni hau nginyite hau ni tondu wa mataro maria ndaheirwo ni mami nginyite hau ni tondu wa uria ndonirio ni mami njikarage koguo ciana ciake ni imurathimithagĩa muthuri we nake ni amukumagia na akamwiraga ona okorwo ni kuri atumia angi ngatha we ni umakirite koguo utugi wa mutumia ucio ni utumaga ciugo iria cirauma kanua-ini ka muthuri cithie na mbere na kumukumia akamwira ni kuri atumia aingi ngatha no ni umakirite othe ngoga ni cia kuhenania naguo uthaka ni wa tuhu indi mutumia uria mwitigiri Jehova ri niwe wa gukumagio mandiko marauga ati ngoga ni cia kuhenania ona uthaka ni wa tuhu mahinda-ini maya mundu agithie gucaria mutumia ri aingi ni maroraga uthaka aingi makarora maundu maingi maria maroraga no macio mothe ni ma kuhenania ungiaga kurora mitugo iria ĩ thĩinĩ wa uthaka ucio ri no uheneke na muico wanjie kwirira tondu wakirehire uthaka gwaku nyumba no ndwarorete mitugo ya mundu ucio na akinya ukaga bata wa uthaka ucio tondu mitugo ya uthaka ucio ti miega mandiko marakiuga atiriri ngoga no uthaka ni cia kuhenania no mutumia mwitigiri Jehova niwe wa gukumio muthenya wa umuthi ri mutumia mwitigiri Jehova niwe mutumia ngatha na niwe mutumia wa Kirikaniro tondu maundu maria mothe tuigua ati ekaga muthuri wake ni mundu witigirite Jehova na ni enyihagiria muthuri wake tondu umbirwo ni Ngai ucio niwe mutumia ngatha nituguthie mandiko me thiini wa Tito ni 2 mahari wa 1 Ario hau no tuthomage marakio tugiethaga Tito marigaine na Timotheo tukabekerere onyu murero ona inyo mutui ko ngoti ginya ni gukoragwo Tito na kawa ni ndemu ni hawe Kirikaniro haria koragwo kinya fire mono aya Tito 2 muhari wa 1 Tito mako marigaine na fire mono Tito 2 muhari wa 1 no weri aragia maundu maria marekaniriire na urutani uria mwagiriru niguo ati athuri aria akuru mathemage uriu na maikarage matari na itheru ati na ugi wa ngoro na maria andu agima uhoro-ini wa gwitikia na wa kwendana na wa gukirĩrĩria ati arutanaga mautani maria mama niguo arutagia athuri mandiko maya ni maragia uhoro wa ndungata ya Ngai riria ikwaria
na hindi ria agukorwo akiaria tohoro ndiraria ati ni aragia na akariria thuri aria akuru methe magio riu tondu muthuri ndangihota gutuika muthuri wa Kirikaniro njohi-ini tondu muthuri wa Kirikaniro nitwaigua atwikire mutongoria na muthamaki ni guthamaka athamakagira andu a mucii wake agakionagia ciana njira iria njega no angikorwo muriu ndangigituika muthuri wa Kirikaniro angigikona tabia iria itagirire muthuri ucio ri ndangikionia mwanake wake kana muiritu wake njira iria njega koguo muthuri wothe ri ni kuonia onagia ciana ciake gacira na agakionia mutumia wake gacira mandiko magakiuga atiriri nayo ndungata ya Ngai ni aragia horo ria wama nigetha akaragiria thuri aria akuru magethemaga uriu na magakorwo marumitie horo-ini wa gwitikia na ningĩ atĩ atumia aria akũrũ ona o maikaraga na mĩikarĩre ĩrĩa ya ũtheru na nĩ matigacambanie ona matikamenyere kũnyuaga ndibei nyingĩ matuĩke ta ngombo ciayo no nĩ matuĩke arutani a maũndũ marĩa magĩrĩire nigetha mamenyagĩrie atumia arĩa ethĩ ũrĩa mangĩendaga athuri ao ona ciana ciao na maikarage marĩ na ũũgĩ wa ngoro na matuĩke a mĩtugo mĩtheru na marutage wĩra o wa kwao mũciĩ na matuĩke atugi na mathĩke na mathĩkage nĩ athuri ao ene nigetha ũhoro wa Ngai ndũkanacanga. Koguo muthuri wa Kirikaniro kana mutumia wa Kirikaniro niwe muteithia matuku make ma ũkũrũ-inĩ niwe hoyagwo kĩrĩra kana niwe wonagĩrĩria arĩa angĩ njĩra kũringana na ũrĩa aikarire na ũthingu wa Ngai akĩramata mũciĩ wake wega ona tũirĩtu tũrĩa tũrahika nĩ atuonagia njĩra ya kũgĩa na ngoro ya ũũgĩ na gũikarania na athuri ao mamendete makĩrutaga wĩra ũcio nĩguo wĩra wa mutumia ngatha atĩ ona akũra nĩonagĩrĩria airĩtu arĩa nini njĩra nake muthuri wa Kirikaniro nĩonagĩrĩria kana ga kahĩ onako gũgatuĩka muthuri ũgatĩĩka ũgakorwo mũtongoria na ũgakorwo na mũciĩ wake ũguo nĩguo muthuri ngatha na mutumia wa Kirikaniro maikaraga Malaki nĩ 2 mũhari wa 16. Ũigithia rĩu nĩ ũcenjetie ti ta tene rĩrĩa andũ maigithagia mahingĩte maitho nĩkĩo Harvest Properties Company Limited tũrakũrehera Bethel Gardens Kitengela itũra rĩa riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya kanitha mũnene wa Catholic Kitengela na ti haraihu kuma Acacia Gardens Estate ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway harĩa Ola Petrol Station. Broti ni cia 50 by 100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1 na ngirigana rimwe. Urihe deposit ya shiringi 200 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Boku plot yaku umuthi kugerera 0798008008 warie na Farodhi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. Malachi 2 verse 16. Ningĩ Jehova Ngai wa Israeli ekumwĩra atĩrĩ ndigano ya mũndũ na mũtumia nĩ ndĩmĩthurĩte ona ngathura ũhoro wa kwĩhumba ũhinya tarĩ nguo ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Andũ ũcio wĩmenyererei maroho-inĩ manyu mũtigekanage maũndũ ma ũrĩa ng'u. Ati Jehova mũnene wa ita akuga atĩrĩ nĩ athũire ndigano ya mũthuri na mũtumia wake na nĩkĩo tugire mũndũ angĩmenya rũbaru rwake matingĩkinya handũ ha gũkinya atĩ nĩ matigana. Andũ matiganaga nĩ gũkorwo nĩ maikaranirie no matiaganĩrĩirwo tondũ maandĩko maugaga Ngai ombĩire mũthuri mũtumia ũrĩa maganĩrĩirwo na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa kĩhiko kwa kũmbĩcwo na ũngai nĩ kũrĩ ihiko nyingĩ rĩu andũ nĩ maratigana no Ngai we mwenyewe nĩ athũire ndigano. Koguo nĩgetha tutigakinya handũ haha ha Ngai gũkorwo agĩthũra ndigano iria ciratiganwo mĩciĩ-inĩ rĩ rekei mũndũ wothe arambia kĩhiko ambĩci kĩhiko gĩake na Ngai na tauga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ mũthuri kana nĩ mwanake kana nĩ mũirĩtu nĩ gũturia maru ahoe Ngai amwĩre Mwathani nĩ nginyĩte ihinda rĩa kũgĩa mũciĩ
na nĩ ngwenda ũndathime na mũthuri ũhana ũũ na ũũ na Ngai nĩagakũrehera. Matukũ-inĩ maya rĩ, andũ aingĩ nĩ mararora mbeca, andũ aingĩ makarora maũndũ manene, angĩ makarora maũthĩ ma mwĩrĩ, no macio timo maũndũ marĩa ũbatiĩ kũrora hĩndĩ ĩrĩa ũretha mũthuri. Ona athuri nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno maroraga marĩa mamateaga na makaenda gũkorwo na mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ mĩega, magacokaga gũtigana. No Ngai arauga nĩ athurire ndigano ya mũthuri na mũtumia. Koguo ihiko korwo cia based na ũngai rĩ, gũtingĩoneka ndigano, tondũ kĩrĩa Ngai anyitithania, Ngai we mwenyewe nĩ arũgama na nĩ atũragia kĩndũ kĩu. No nĩ ũndũ wa gũkorwo Ngai ndakoragwo ho, mũthuri na mwanake, mũtumia na mũirĩtu na mwanake makehikania, ihiko icio itithiaga hanene, na koguo gũgakorwo na divorce nyingĩ. No Ngai arauga nĩ athurire ndigano ya mũthuri na mũtumia. Koguo nĩtwarĩrĩria ũhoro wa mũthuri wa kĩrĩkanĩro na mũtumia wa kĩrĩkanĩro, na nĩtwaria ũrĩa ũngĩmũmenya atĩ ũyũ nĩwe mũthuri wakwa na ũyũ nĩwe mũtumia wakwa. Nĩtũgũtonya handũ hangĩ ha kwaria ũhoro wa mũthuri wa kawaida, na mũthuri wa kawaida agayanĩtio maita merĩ. Nĩtũkwarĩrĩria ũhoro wa kĩũmbani na nĩtũkwarĩrĩria ũhoro wa mũthuri kĩhũngũio. Nĩtũkwaria ũhoro wa mũtumia wa kawaida na nĩwe mũthũkia, na nĩtũkũmenya mũtumia wa kawaida amenyekaga atĩa, nĩtũkũmenya mũthuri wa kawaida amenyekaga atĩa. No nĩtũuga atĩ mũthuri agayanĩtio maita merĩ, nĩ kũrĩ kĩũmbani na nĩ kũrĩ kĩhũngũio. Tondũ na hau tũgũthomaga ũhoro wa mũthuri. Mũthuri ndetagwo ngatha, etagwo mũthuri ngamini. Ũcio nĩ mũthuri mũthamaki, nĩ mũtongoria, nĩ mũthuri wĩna wĩigĩrĩrĩki. Ũcio ndangĩciana ciana agĩteaga, aca. Ũcio nĩ mũthuri ũkoragwo agĩtongoria mũciĩ wake wega, etigĩrĩte Ngai. Ndarĩ areka atĩ mũtumia wake aumagare na ciana, tondũ nĩ mũthuri ũkoragwo na responsibility ciake cia mũciĩ. Nĩ arutaga wĩra akĩmenyaga ena mũtumia, nĩ ahũnagia family yake, nĩ agũragĩra ciana nguo, na ndangĩreka manangĩke. Ũcio nĩwe mũthuri ngamini. Rĩu nĩ tũkũmenya atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ tũkũigua wa kĩrĩkanĩro nĩ mũthuri wa kawaida rĩ, na nĩwe kĩũmbani kana kĩhũngũio onekaga atĩa, ona mũtumia wa kawaida onekaga atĩa. Nĩ tũgũthoma thimo mũgwanja. Rĩu rĩ, nĩtũkũbatara gũ-split ũhoro ũyũ, twamahe ningĩ wothe ũrĩ mweri nĩ makariganĩrwo nĩ ũyũ ũngĩ, mathikĩrĩria hamwe, mathaa maitũ nĩ mathira. Ndĩrenda reke mambe maigue cia mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ, nĩgetha tũgĩthiĩ ha kĩhũngũio makorwo mamenyete ũyũ mwega nĩ ũrĩkũ wa kĩrĩkanĩro, nĩgetha twathiĩ na harĩa rĩu mũndũ amenyeha, no mathikĩrĩria cierĩ nĩ ikũmatukania. Koguo reke mambe mamenye ũyũ mwega, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ningĩ ngwĩciria kiumia gĩũkĩte tũrore ũyũ nake kĩhũngũio. Nĩtwarĩkia kũmenya ngamini, ngamini nowe wa kĩrĩkanĩro. Nĩ wa kĩrĩkanĩro. Rĩu hĩndĩ ĩyo tũmenye kĩũmbani, mũtumia wa kawaida na kĩhũngũio. Haya, tũgũkinya hau na ndĩhoka nĩ ũkoretwo ũgĩtũrũmĩrĩra wega mũno makĩria, na nĩ ũratũteithia kũmenya maandĩko, tondũ mamwe ma maandĩko marĩa tũrathoma ona ndiĩ ndamathoma, na mangĩ ndanamaigua tũkĩhetũkĩra ũguo, no ũguo tũrathiĩ tũmbĩcĩte na maandĩko ngaigua ũndũ ũcio nĩ ũrathiĩ wingĩrĩte nginya thakame-inĩ, na ũkĩigua mũndũ nĩ araũnyita. Ũguo no ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ona gũkĩgĩa na mweke ũcio wa gũgĩũka gũkũ, na ngwĩciria next week nĩ ũgoka ningĩ tũkĩhutio hau hangĩ, tũthiĩ kahora, tondũ ũyũ nĩ ũrutani wa bata na nĩ ũrutani kũringana na ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai oigĩte. Rĩu koguo ngwĩciria no wega tũkĩrĩkĩrĩria hau. Mũndũ ũngĩenda kwaria nawe Pastor George gũgũkinyĩra atĩa? Ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kahinda kau, na mũndũ wothe ũratwĩrorera ngauga nĩ wega nĩ ũndũ wa kwĩroragĩra video citũ. Mũndũ ũngĩenda kũnginyana na namba ya thimũ akũhũrĩra na 0715 102 834, 0715 102 834. Ũtungataga na kanitha ũrĩkũ? Ndungataga na kĩgongona gĩtagwo matigari mohoro ũrĩa wa ma, na ngoragwo harĩa Rũirũ Mũrera, kũu nĩkuo ndungatagĩra. Matigari mohoro ũrĩa wa ma na gĩthũngũ nĩ Remnants of the True Gospel. Nĩndamenya nĩ kũrĩ hĩndĩ ndokĩte haha na ngĩkwĩra ndungataga na African Mission, nĩo manyamũrire na kũu nĩkuo ndaitĩrĩirio maguta. No niĩ ndĩ niĩ kĩgongona kĩrĩa ndaheirwo nĩ Ngai. Andũ nĩ moĩ rũgano rwakwa na ndamũhe rũgano rwakwa rwa kĩgongona kĩrĩa ndathondekete mũtitũ, na nĩkĩo gĩtagwo matigari mohoro ũrĩa wa ma, na hau nĩho ndungatagĩra. Na nyambe njugie atĩrĩrĩ kũrĩ mũroreri wothe ũranjĩndorera, niĩ
ndĩ rungu rwa Ngai ucio ndarĩ nake mũtitũ ucio wandeithirie gwaka kanitha na kĩgongona no ndirĩ rungu rwa kũrinũ niĩ ndungataga na kĩgongona kĩu kĩa matigari nĩ wega theria hau That's good. Thank you so much Mureli wa Farodhi wa Thayo TV. Niĩ ngũrĩkĩrĩria ngũririkania atĩ twĩ Max Kitchen Kiambu Road. Abatara tũirio twegacera ha Max Kitchen. Matirĩ goro na mena irio ciĩna cama mũno. Tarĩu na ndokĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ ngũthiĩ ndugĩrwo tũirio twega mũno makĩria. Ndĩa itano imagara nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega mũno makĩria. God bless you so much nĩ gũtwĩrorera ũngĩgĩa na mweke wa gũka Max Kitchen ha Kiambu Road mwena family weekend weekdays anytime any minute no hiũkĩre haha nĩ barabara-inĩ ndi harĩa njikarĩte ndĩrona Axis Motors ngona Moto Hub ngona Muthukiju koguo ũngĩũka Kiambu Road wone Axis Motors wone Muthukiju wone Moto Hub ũngĩrora right opposite nĩ ũkuona Vineyard the next nĩ ũkuona Max Kitchen ũkoria irio ciĩna cama citarĩ na goro ona hanini na ũngĩna mweke ũcio wa gũkũngũĩra haha nĩ handũ hega ũngĩkĩra mĩcemanio nĩ handũ hahoreru hena mĩtĩ nĩ gathaka fulani handũ hathaka mũno makĩria nĩ ũndũ wa ka ambience ka mĩtĩ ĩno ĩ haha ĩkara tũbako handũ hega gwĩkĩra igongona na handũ private na handũ hega ũngĩũka team building ona corporate meetings ũguo no wega waranĩrie nao na ũcere haha nĩgetha ũmenye maũndũ maingĩ mamegiĩ ndũcokoro nĩ mwega ndĩkĩrĩrie na namba ya thimũ ũngĩenda mũgũnda ũrĩa ngũkwĩrĩra harĩa Gĩtengera ũrĩa tũtigĩtie buroti 6 wa Bethel Gardens Kitengela ũka inbox yakwa gwĩkĩrie mabu 0798 008 008 0798 008 008 wĩgwatĩre Bethel Gardens Kitengela ndũcokoro nĩ mwega tigarĩte buroti 6 cia 50 by 100 cash nĩ milioni 1 ũrĩhe na mweri ũmwe installment 1.1 deposit ya 200 icio ingĩrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ndũcokoro nĩ mwega na ũkĩriganĩrwo nĩ gũ-subscribe kũhihinya notification bell and of course go click join nĩgetha ũtuĩke mũmemba wona wa click join fuata process ũtuĩke mũmemba no ũcagũre ũkwenda gũtuĩka mũmemba na package ĩrĩkũ ndio ni hamu ndĩroragia kai kũ-join mũndũ arĩhaga aca kũ-join nĩ njĩra ĩmwe ya kũrutĩra gũtuĩka mũmemba wa Farodhi wa Thayo TV na nĩ gũgĩcagũra ũrĩa ũkwĩrutĩra naguo nĩkĩo tuga it's optional ũguo ĩkorwo no wende ĩyo no njĩra ĩmwe ya gũ-support Farodhi wa Thayo TV ũguo wona wa join na watuĩka mũmemba na no wacagũra gũ-support Farodhi wa Thayo TV ndũcokoro nĩ mwega God bless you so much asante sana